Lewis Mugo. Huyu anaitwa Lewis Mugo. Mwana ucio ngiriu, mwana uyu ndari undu Lewis. Sasa riu ciana icitire reaction yengi. Riu no maikarire ugo mohagwo Pampers. Huyu mwingine ndio huyu. Naga muone getha mukeraga Ngai ni wega. Na ni ciana very handsome. Very handsome. Na huyu ndiye amefuata Lewis Kuna wengine wawili lakini wako sawa, hao ndio wakubwa. Ni ari kairitu kanene ni onire wira na ni athiaga ibaru uguo. Athomete nginya ki? Ni ekite catering. Ni athomete ageka catering. Mundu ungiona wira permanent ahe kairitu kau niko gakuru kwa mutumia ni me mukuru itigo ucio ungi niki na kesho ni kijana eka mechanic. Ucio ungi nake athomeire makanika. Icio igiri nene ni njega aeri mafuatanire uguo. Riu ciana cia mutumia uyu nicio ici maikaraga uguo. Sasa riu matiri undu ungi na familia yake nimeambiwa iko hapa. Ako wapi mke wako? Oi, mpaka watoto wale wetu wagonjwa. Oi, sasa hao sitakuwa kazi kuwaleta. Wako wapi? Wapi mke wake? Kuja, oka. Amen. Ciana tutigana cio hau tondu nijue ni murigo gucirehe haha. Lakini mkitaka kuona huyu mama ama huyu mzee mwasalimie. I took this family's issue personal. Geuria korone ni ndi ciana igire ihana uguo. Geuria koro muthuri uyu ni nie ngoro ndina ciana ihana uguo na nie ndina cancer. Ageni aitu aria moka umuthi nigetha mumenye nigetha uko kwi mugeni na no ende kuheana ngiri imwe turahoya just 1000. Muthuri uyu na mutumia uyu ndathire kwao ngika rugano rwa Kameme TV. Ngikora mutumia uyu ndangiuma nyumba. Muthuri uyu akoragwo ndereba wa matatu arihagwo ngiri. No muthuri uyu o mweri anyuaga ndawa cia ngiri 18 tondu ni arwarire cancer. Na muthuri uyu one murwaru uguo ni arokaga wira nigetha mutumia uyu na twana twi haria tutikararire. Ngiona andu aingi mateithia magie giikaro kiao kiria muthuri uyu ona ni marihotaga kuria na at least akona tutawa na ningi mateithiriria haria ndahotire. Na Ngai agiteithia mutumia umwe mushirika witu wa online akimahe care. No kia kiu haria maheire na ni kiega ni kiao in future ni gikamateithia. Tungimakira hau mangihurwo muno tondu hatire nginya neighbor hakuhi. Anto ni mushirika witu ni umire gwiciria kihe yake ni kimutangire muno. Endagia migunda aratunengera mugunda haha Joska haha tumuri hage kahora ona ndari na ihenya twakire muthuri uyu na mutumia wake na ciana ciao mathamireho. Na nikatuma kamiti yangu inaongozwa na Mr. Charles, mzee Charles. Na mwanake wa mzee Charles ako wapi leo? Alikuja? Hajakuja. Ni architecture mwanake wao uria mukuru ni gucora nyumba ino murona gucora iri hagio ngiri 50 aratuheire free hakuturipisha. Aratucorera kanyumba kau turenda waga kanyumba kahana uguo ka family ino na haria gathingira ka mwanake wao. Na ni tukuruta kanyumba kahana uguo tondu ibwe haha na ibu niwe twakagira guku. Ndio mutiona nginya gathi uria arakire wega. Ibu na Devi athire ku. Uria nake no turutagira wira wa cuma kanitha eno. Ona ikumbirira ria Ngai nginya ofisi yo murona niwe wakite. Nimegutigirira nyumba yo ni aume hana uguo na ni ndirenda kindu kingi. Ndirenda o umwe wanyu ahe ngiri ni ndirarutire 100 rimwe. Brayo atuhete mahiga uria na gatuhe rori yake. Kai Brayo umire ni ahutire. Haria. Brayo aratuheire marori make uyu. Na witikia andu aheani ni ega. Brayo aratuheire mahiga twake githeiga ikumbiri andu athini mathiagirwo mutu. Tha isturaria nawe. Ona ndiu umuthi niki itana rathima aragurire rori igiri njeru. Uyu. Na ndiu niki itana reho. Insurance. Gaya kweta kirori.
akuima insurance na nĩ araugire mahiga marĩa mothe magaitwo kũu ndarĩ faida ona ĩmwe kenda ithuĩ nĩ tũkamũnembia agũre ũrĩa rĩgũragwo Ndarugo twĩkĩre rori maguta ĩtũtwarĩre free mũthanga the same nĩguo aratwĩrire ndirisha ciothe iraheanwo mabati mothe tũraheo nĩ Dr. Kamau haha arĩ haha agĩtũhe mabati mothe araugire we no kũgĩra yani rĩu ndĩrenda tu o mbeca cia mabundi na tũindo tũnini. Praise the name of the Lord. Na ciko haha igĩra ciko atware indo cia maĩ ũyũ wenda indo cia maĩ ũyũ mwaroraga JCM TV Davil Water nĩwe ũyũ advert yo mũrona ya Davil ingĩmwĩra atũtware indo cia maĩ ona ndatũragia no invoice areha ũguo nĩ kuwa nyũmba ĩyo twĩna ũhoti wa kũmĩaka na mweri ũyũ ũmwe tũreke ni areha kũrangi tũmĩhingũre ũguo nĩ kuwa atĩ December no tũhote kũheaya kĩheo gĩa thigũkũ na toni ndikoragwo na gwa gũthiĩ thigũkũ ndĩre kwao. Amen. Ithuĩ ũndũ ũcio ti mwega rĩu Mike mũtumia ũyũ nderega kanitha na kwa sababu ya hayo makosa salimia hawa watu waambie kwa nini ukujagi kanisa na nono leo kidetwo wega mundu agiwa bue no si me braid Eithia doaya Mike. Praise God church. Amen. Mwathani agocwarĩngĩ. Amen. Njĩtagwo Rubina Mũbina Jesũ nĩ mwathani ngoro-inĩ yakwa nĩ Ngai ũcio ndĩrakenera mũno kuma ya twacemanie na Reverend Ben hĩndĩ aingĩrire gwakwa mũtũrĩre wakwa nĩ wacenjirie ndatũraga na maithori na rĩu marĩa ndĩraga nĩ magĩkeno na ngamũcokeria ngatho mũno mũno nĩ mũnyitĩrĩire nyũmba ndĩrĩaga kĩa kũrĩo ndĩrĩaga pampers na ndĩrĩaga ndawa Ngai amũrathime mũno. Amen. Ciana ciake waigua kiwa pampers ni mohagwo adult diapers me harĩa nĩ mũkũmona mũmageithie ũmaikie ngiri wewe nayo. Amen. Anata Mr. Charles ndũkũmaikia ngiri igĩrĩ ũkĩrehe eno ti thoko ĩrĩa ĩragwo atĩ nĩ yakana ngiri igĩrĩ ũkahorera nacio Mwangi ndũrĩ kĩndũ ũkũheana Mwangi Mr. Mwangi karira gaciĩ ndũrĩ ona kĩ gaciĩ ndũrĩ ona kĩ Njoroge ndũrĩ ona kĩ grupu yothe hau mbere mũtirĩ ona kĩ rũgamai mwĩre Ngai tũtirĩ rũgamai mwĩre Ngai tũtirĩ ona kĩ mũnene rũgamai mwĩre Ngai tũtirĩ ona kĩ nema ini God bless you kai gaciĩ na ndũgakĩringĩke service ya thank you Shiko thank you Kuria God bless mũndũ gwĩtwo Kogi ndũgakĩringĩke Sami Njoroge God bless you. Imagine Ngai nginya Shiko kĩatĩka gakoka hara nĩ mũhũthe ngeta. Thank you nene Ngai akũrathime nene. Thank you Lucy, thank you Baba Njeru na wewe ulikuja huyu ndamwĩrĩte mũndũ moke na ihĩĩ ciake akĩnjĩra ananyonya ũgĩokire nake ũguo Ngai aromũrathima. Amen. Kai kasichana hata wewe umekuja kwa sababu ya hao watoto. May God bless you. Amen. Ngai arokũrathima. Amen. Mungu awabariki wana JCM. Amen. Thank you for carrying the spirit of compassion in yourselves. Amen. Mungu awabariki kwa sababu ya kubeba roho ya compassion. Mpaka huyu ameleta. May God bless you. Kai. Mungu akubariki. Sema amen. Pitia pale umpake mafuta sawa? Amen. Amen. I know out of this we have pushed this family ahead. Amen. Ona tungĩkorwo na tũinũke tũtiahunjia Yaro mradi majanja. Mungu awabariki. Aya Bekini mo umekuja uanyendagĩria irato muona pastor wanyu smart na irato Bekini anyendagĩria irato Miriam wa muthugu Ngai arokũrathima. Amen. Ni wega kwĩruta gwĩkaga wega nĩguo ngĩgakaya wĩhatĩka-inĩ
ciĩko cia kũiga tũmoka ririkano mathaithana maku mahutie Ngai nĩ wega kwĩruta gwĩkaga wega nĩguo ngĩgakaya wĩ hatĩka-inĩ ciĩko cia kũiga tũmoka ririkano mathaithana maku mahutie Ngai nĩ wega kwĩruta gwĩka nĩguo ngĩgakaya wĩ hatĩka-inĩ ciĩko cia kũiga tũmoka ririkano mathaithana maku mahutie Ngai kuja kama umerusha sasa, kuja umerusha ndio hatĩka-inĩ ciĩko cia kũiga tũmoka ririkano mathaithana maku mahutie Ngai nĩ wega kwĩruta gwĩkaga wega nĩguo ngĩgakaya wĩ hatĩka-inĩ ciĩko cia kũiga tũmoka ririkano mathaithana maku mahutie Ngai. Amen. Wow, may God bless you. Nginya mũrage nĩ oka kuma othe mũrage wa Kĩgoco no manyahururu woka Ngai arokũrathima. Nataka niwape namba yao ya simu, kuja na bairo. Pastor Julius uniandikie namba ya simu ya huyu mzee. Wacha tuandike ya mama, leo ni ya mama, yeye ndiye hupika. Amen. Andika hapa namba ya mama hapa. Niwe namba yako. Andika ndio tupatie watu wa online at least one family will sleep happy today, and that is my gospel. Mimi naweza shindwa kusaidia watu wote, lakini nisaidie familia moja na hiyo ibadilisha maisha yao. Amen. Sio lazima usaidie watu wote, lakini unaweza ukabadilisha maisha ya mtu mmoja. Are we together? Haya, peleka pale kwa Njero faster wakiwa na Jeff. Our online church, wale wanataka kusupport Madam Alvina, hao watoto wangeletwa ndio muende nyumbani. No inatwana tu hau marehe nigetha muone twana turia jaragio horo watu, nigetha muone murigo uria ukoragwo ciande-ini cia reverend wanyu, mutige kumutanga mumuhoyagire. Sawa. Namba ya huyu mama ni 0721 163 773. Shiko unaweza ukaipin kwa live 0721 163 773. Hivyo ni kusema ni 0721 16 37 73. Mundu umana cio thimu-ini 0721 16 37 73. Hiyo ndio namba ya Alvina. Asante, imewekwa pale. Kama umeiweka hapo, ndio hiyo imeandikwa hapo M-Pesa na jina kubwa hapo 0721 163 773. Ndio washirika wetu wa online wakiamka, wale wako Amerika wataweza kupatia huyu mama msaada wake. Huyu ndi kijana wake yule. Huyu ni yeye mkubwa kwa vijana huyu anaitwa nani? Lewis Mugo. Lewis Mugo. Huyu anaitwa Lewis Mugo. Mwana ucio ngiriu, mwana uyu rudari ndo Lewis. Sasa riu ciana icitire reaction yengi. Riu no maikarire ugo mohagwo Pampers. Huyu mwingine ndio huyu. Naga muone getha mukeraga Ngai ni wega. Na ni ciana very handsome. Very handsome. Na huyu ndiye amefuata Lewis Kuna wengine wawili lakini wako sawa, hao ndio wakubwa. Ni ari kairitu kanene ni onire wira na ni athiaga ibarua uguo. Athomete nginya ki? Ni ekite catering. Ni athomete ageka catering. Mundu ungiona wira permanent ahe kairitu kau niko gakuru kwa mutumia ni me mukuru itigo. Ucio ungi niki? Yake ucio ungi ni kijana eka mechanic. Ucio ungi nake athomeire makanika. Icio igiri nene ni njega. Ayeri mafuatanire uguo. Riu ciana cia mutumia uyu nicio ici maikaraga uguo. Sasa riu matiri undu ungi. Very handsome. Uyu etagwa Keith. Trevor Keith. Oh, Trevor Keith. Uyu nake riu makoragwo mahana uguo. Riu ndira wone murigo uria ukoragwo na muthuri uyu. Mundu wina cancer
na riu mutumia uyu ndari undu ungi angika uyu kwiri mwe nginya matiganĩtie agathi gwetha gibarua muthuri e thibitari uyu akomete thibitari uyu athire urire-ini wa thibitari kuria uyu mekuri ake nie niguo uyu anginyeire ndarehirwo rugano ruru ni wa Mbui wa Icogo uria reporter witu wa Laikipia ngithie kwao ngikoro uyu uma thibitari kuria uyu mekuri ake no uyu urire wa thibitari. Let me tell you brethren, sometimes when you see Pastor Ben preaching the gospel of compassion, wachana na yeye, ni yale mambo anaona yakiendelea. Ru family ino at least they don't struggle a lot. Nitwahingurire ikumbi ria Ngai anytime maigwa nimekugira irio magire, anytime maigwa nimekuya diaper ni gukoragwo makagia, nigetha family ino iture ikarite ugo tondu riu ni mwakiona ciana ciao ici igiri nicio ciarehire oro na maikaraga gorofa inyumba maikaraga gorofa ya maikaraga gorofa. Imagine kwabatia uyu na no aeri mari mwabatia macoke ningi macoke ningi moyo uyu amwabatie nikio ndirenda family ino tumeherie struggle ini yo twake nyumba ina ha guthiira wega nigetha kahwheelchair gaka Trevor agathia nginya nyumba sitting room atekwabatio ni mundu uyu ungi nake agathie wega atekuhingwo ni kindu oko ni bedroom magathie wega turarikane na ibu size ya mirango uria tukumiaka magathie wega agathie akomete wega na ni muyi turahirwo itanda na mattresses ciothe ciao nyumba iyo nitatumirikite kumivanish ona etari ndiku ni ngwenda kumwira JCM Ngai wakwa ro murathima ni tondu wa gukua ngoro ya tha ati mwahoyo ti kuhurwo muhuragwo nigetha muke murehe ni muonaga the need na mukamitatua tondu haha hatirabatara mahoya haha ni ciiko andu aitu. This is not prayers, this is actions. You do actions. Bas Tony mwene Laikipia Comfort Hotel auga heo namba ya muiretu waku andika namba yake riu mugwetereire muiretu ucio ahoerwo ne wira itikwiro ndari wira ahoerwo wira andika yana namba ya muiretu. Amen. Sasa mambo mengine si maombi motidagia ati baba katika jina la Yesu Kristo hawa watoto Mungu wa milele jua kwenye watapata nyumba ne ithuĩ twake maingire no anyi twake motho atioya iwaria tukaya ni nyumba yao mature na tha eni no nginya tumiake maingire and you are all seeing the need. Riu nigetha we uwe kugia pastor wanyu Jumaine aria umenyage kuri andu mena thina Ngai ati wonage mundu harerwo thina waku ti munene ma imonene na ndirete nyumba mweri umwe 2,500 na arora mundu ena wigi ya ngiricio. My friends, agikorwo kogi uragio ni thina wa 5 endiratu ici ciiri ni gukinyia maya ureke ndeithia andu tae tajira ru mwana toyu mamu akirikia ni ambe arikie kana ni ateithirie ona uyu amacenji amathambie amahumbe kiria nyendeire mutumia uyu ciana ici ciake ikoragwo cie theru gukira imwe turona guku nginya igitwara nikio ndimwendeire. This is a very high capacity of love nikio ndimwendete. Praise the name of the Lord. So when you see me preaching compassion, I know dana leo ni thina no niyo na thina wako nduri wanginyia ha. Bwana Yesu asifiwe sana. Jumapili tukubaliane, nimewa extendia 1 week. Mimi pesa zangu nitatoa zianze. Najua zangu zitafikisha mahali kabla Sunday ifike, si ndio? Alafu Sunday munilete, mtaniletea. Nimukadaithia matutaithia family ino. Twathi kuhingura nyumba yo, you will take pride in it. Githe tiguo. Yo na ndugetiaga ugage ni na narugama na mundu. Ndukarore ngiri yaku one ta nini. Yaku na yange na yake ni cianyitana ni ngiri icio. That is it. Amen. Nilete hizo pesa tuwapatie. No ciana no icokagio. Watoto warudishwe tubaki na baba na mama. Amen. Imagine dawa cia ngiri 18 mweri ona kaba wiro irio. Kana tiguo? Amen.
mumewasupport na 77,120. Amen. Mumewasupport na 77,120. Na tondu ni maronwo online mahota kwanurwo muno. Ithe tiguo uguo nguhoya Elias marikia kwamukira mbeca ici. Oya kuwa we mama, we niwe wina murigo. Muthene yoka ne ukora urugite. Munengere Elias mbeca icio, we athi nacio cie cash agwikirire bengi. Ndio korona account ira twahinguri. Bas. Negera Elias mwarikia service uthi hariwe agwikirire ciake we athi na cash. Sini sawa sawa hapo. Yeye akuweke kwa bank, mtaenda kutoa. Ngai witu amurathime. Amen. Taninge koma negera mbeca makonyoro no maikara mwiki. Andikuo ibu umire ni thina. Amen. Amen. Ninajua nilikuwa nimeambiwa familia ya Ken kuna kitu wanataka kupeana. Hiyo yote itakujia kwa hapa sasa tunaingia. Sasa all tithers, thanksgivers. Halafu kwa hili kanisa kuna watu Mungu amesaidia hii wiki. It has been a winning week. Ambia mwenzako winning